Thigithigi cia kwigwatirwo kwa migunda ya macukuru ikoretwo kuo gwa kahinda karaya na macira megie migunda ino no marathie na mbere na kwiyumiria guku amwe magite mwihoko kumana na macungirira ma nguucanio ici. Cukuru wa muthingi wa Kigumo ni umwe gatagati-ini ga cukuru nyingi Murang'a na bururi-ini iria ikoretwo igiteta gwitahirwo kwa migunda yao iria imwe yao yaheanitwo ni maithe miaka ya tene indi thutha mutheri njiarwa ikiyumiria na kwenda macokerio migunda ya maithe mao. Na riu kagia na nguucanio ni undu na ni kuri mundu umwe uthiete na akambiria kugeria kugarura githaka kiu nigetha giuke ritwa-ini riake na githe-ini wa cukuru na agoka na akambia gutema nginya miti. Thuri umwe aroka araingira thiini wa compound ya thukuru na arambiriria kuga sehemu iyo ni yake na aratema miti iria yahanditwo ni ciana kuu thukuru. Cukuru uyu wirikanite wathamirio kuma cukuru-ini wa secondary wa Kigumo Federa mwaka-ini wa 1966 thutha wa mubunge wa hindi iyo Bio wa Koinange kuria muingi wirutire na kuheana migunda ya guthamia cukuru uyu niguo kuhe mweke waki na gukura gwa cukuru wa secondary. Na ni turahoya thirikari ituteithie tondu ucio angihota kunyita ithaka icio na ni ciaheanitwo angi nao ni mekwiyumiria na ni mekwambiria gukinyira ithaka icio na cukuru ino no ithirire. Aciari kanitha wa ACC&S hamwe na atongoria a cukuru uyu riu marauga mari kigera-ini gia kurwo ni mugunda uyu angikorwo aria marenda kuwitahira ni makuheo mweke ucio. Thirikari tu ni nungiru ri na ina thana mwana wetu ciana yetu ciarite ri moe jukumu ino mamikire thiini wao matuteithie tuone title ya mugunda uyu meke na ihenya uria kwahoteka tondu hihi noko tuhota kuona mundu ucio umwe noko andu ta 50 maikarite mwena-ini. Ni turenda gwika maandamano mangi nigetha tuone anja ya muturire wa ciana citu wa thutha. Maya meyumiritie riri nake mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta athite ministry ya migunda kunina ndugamano ciegie migunda ya macukuru iria itahirwo na kuruta mukana wa thiku 7 undu uyu gukorwo warumirirwo. And the Ministry of Education, and I'm saying it for the last time today, I want you to ensure that you restore that sponsorship back. And secondly, you have 1 week in which to restore all church-owned land and schools back to their rightful owner. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri thukuru wa airitu wa Ndia-ini uri gatagati ka nguucanio ya mugunda wa kanitha wa PCA Ndia-ini. Kuringana na aria matanenda kuonekana kamera-ini kurerikana gukoretwo na nguucanio ya mihaka na oho gugatwika ati kanitha niyo yaheanire mugunda uyu kuri cukuru no angi makaregana na ndeto iyo makiuga ati kanitha na thukuru cirugamite migunda-ini itiganite. Nguucanio ino riu niyo yereirwo ni atongoria wathani wa kaunti ya Nyeri na wabici nene ya kanitha wa PCA mwena umwe ukiuga ati mugunda ucio ti mugae no ngi ukiuga ati ni mugae no o kundu gukerugamia. Riu ni gweterera na kuona uria nguucanio ta ici cikuhorerio ihinda-ini ria thiku 7 iria president ekireire mukana. Gerifotera Inoro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.